Nĩ riboti ya kĩeha kuona atĩ andũ 2,214 nĩ makuĩte kumana na mitino ya barabara-ini kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nginyagia rĩu ikiringithanio na andũ 2,053 kwa ihinda o ta rĩu mwaka muhituku. Kuringana na Njeri wa ithaka ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri ruhonge-ini rwa NTSA, mitino mĩingĩ ihanĩkaga ũtukũ kũrĩa barabara ya Nairobi gũthiĩ Naikuru ĩkoretwo na mitino mĩingĩ. Compared last year is an increase of 7.4%. It is a tragic increase, we say. We are alarmed by that increase. It's attributed to various factors. It's attributed to drivers, to reckless road use. It's attributed to mechanical condition of vehicles. Waithaka nĩ ugĩte atĩ nĩguo kũnyihanyihia mitino ĩno nĩ mambĩkĩte mathomo kũrĩ a Kenya megiĩ wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ na oho kuoera makinya mahiũ ma kĩwatho arĩa mekũnyitĩkana matarĩ na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. There is a total of 12 SACCOs that have been banned and have been suspended, and 5 have been deregistered. We engage the SACCOs repeatedly. We give them a lot of time to comply, and we continue to engage them throughout the process. And by the time we get to the point of deregistration or suspension, it is really the only alternative we have had in a long due process approach. Akiaria na andĩki a mohoro mũikarĩri gĩtĩ wa babaiti ya matatũ Nairobi Jamal Ibrahim nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩu akiuga harĩ bata wa kũnyihia SACCO icio. We have 257 SACCOs in Nairobi CBD. Right now, if they approve another 50, there will be a lot of impunity. That is one they have discussed about it. They have discussed the issue about NOAs and wishes which people are using as a PSV na hazikubaliki. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kamau wa Githĩnji.